gukorwo muthenya wa umuthi kwenda igogona ria Wuiii na ndera Ngai ni wega na ndoga ni gukorwo guku muthenya wa umuthi ona kundire iruko umuthi riu tukire guku nigetha tuone mawiko ma Ngai na nitumonete Wuiii and Ngai witu ni gugutwara kuraihu. He's taking you places gukuhoera Ngai wa muoyo wike wega akwambararie akurehe gwitu ukitugoce Ngai Amen. I'm so grateful, I'm so humbled on gukorwo ndi guku muthenya wa umuthi. Thank you muno, thank you. Na mwe karibu gwitu. Asante. Yes. Thank you muno. Thank you muno Tabitha Ndegwa na nitukenete muno wega ainia guku nitukuthira kanya wega. Taru no ukuina na kire gutuma unduine aine yothe me haha. Ni tondu gucoka tuhe mbeca nyingi ciothe ni urabunjite cia Kenya ndugathina thina ucio na kuria kari atia matha ndui wena wathire UK ni kundu munene thiete ni githara 45 na ni ngocaga Ngai niguo gwikatirite bitha tumunyitire gitati uyu ni arari caina munengere no tumwihokere uyu ni athia caina caina utiri kindu gia batokaga na kio no njuiri cokaga ngati ubwe kahurara narua asante githe tuwega tobe tuthirwo ni Tabitha ainonga mukiragara mukina Miriam Mondongo Miriam Apostle moko githie mundu wa Atlanta nigetha ubunje mihanga yakwa nyi ukane githio etagwo Apostle Chief General Commander Sakurithu Kenya 1 kusema na kutenda ona kio na kanya ga gutwara na kuuri twara gutire undu mutagitenderia na kukane atia. Asante sana ugo niguo tugithite mari tha witu DJ Sesno na Joko sawa. Thank you.
Thank you. Tupigie wasanii wetu makofi tafadhali. Asante. Aiko ogo murugamite hau ndikwenda mwehere hau tondu no tugucoka rwimbo-ini ringi na riu ni ndaheo ciringi 20,000 ni murata waku witagwo Peter. Tumuhurire ruhiri wega. That is 20,000 kuma kwa murata waku witagwo Peter na ni ciakinya ni session. Ni mwenu witu wagite witagwo Tabitha niwe gutongoria aini guka gu support Lois no horoso ni mwega. Sasa tu. Thank you. Na mugeni witu kuma kuria gwetagwo Atlanta ni atoe ciringi ngenenge 10,000 tumuhurire ruhiri wega. Guku Kenya ni kuri maundu maingi muno na ni tondu wa maundu mau mai maya tondu marathimwo ni Papa Askofu maya ni tugukurathimira nawe turathime na 5,000 na ni tugucokia ngatho tumuhurire ruhiri wega. Andu a Amerika matire ngarari na icio ni ciringi 15,000 karuheni kega.
Asante. Oyo etagwo Mariamu wa Mugongo na nĩ atũhe ciringi 3,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Asante. Aini othe kamanie. Twĩhana mũbĩa Paul. No nginya ũgeithanie. Asante. Bwana asifiwe. Oi, kanitha ngĩthĩ kaingĩ ahota kwaria. Mũrĩega. Mwathani arogocwo. Amen. Nandi ndĩ mwega. Na Jesu Mwathani. Thank you mũno Peter. Rĩu igogona nĩ gĩcenjirie. Nĩ gĩcenjirie rĩu. No nĩ kwega makĩria. Asante. Peter. Ngirisi thano ngunetwo nĩ mũtumia mũrata wakwa. Etagwo Kuhorwo. Yes. Na niĩ thimũ-inĩ njĩkĩre watu. Asante. Ici nĩ 5,000 kuma kwĩ mũrata wa mũbĩa wĩtagwo Kuhorwo. Uga arathimũ. Uga. Kuma kũrĩa America. Lucy, God bless you. Na mũbĩa nĩ akũgĩra 2,000 M-Pesa nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ mekuga. Nĩ megũthiũga. Uga arathimwo. No njage gũkũiga haha mũno tondũ ndĩramenya wĩ wĩra. Mwathani akũrathime mũno. That is 7,000 na ũhoro ũcio nĩ mwega. Martha wa Mao. My brother uko mauso katika ni utarudi nyuma kidogo nitakuita. Asante sana Martha wa Mao uka mwana witu. Usupport kairetu gaka. Ainesha ke mwa ikara thi niki. Ndekunoga. Eo etagwo hiti na nĩ atũhe 3,000 ugai arathimwo. No tũthiĩte wega. Martha wa Mao all the way kutoka UK lakini yako hapa kwa siku hizi. Amekuja kidogo kidogo huko matembezi. Akiroraga ũrĩa Ngai agwĩka thutha ũyũ nĩ atũhe 1,500 Ngai arathimwo. Haya nĩrenda umĩrĩire gwaku nake nĩ atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 4,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Icio 2 ciuma ciake na 2 egũtũmĩtwo nĩ Goshen Records. Asante sana. Ũyũ etagwo mamu witũ etagwo wa Joshua wa Gĩkomba nake nĩ akũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 3,000 Ngai arathimwo. Asante sana. Mũini ũyũ nake etagwo atĩa? Ũyũ etagwo Mary Mwanjo nake nĩ atũhe 1,000 tũmĩra harĩa. Tũmĩra harĩa ũguo nĩgetha raini yaku yagĩrĩre. Nĩtagwo atĩa kana gaitũ? Haya gaka getagwo Abi Hope. Na Abi Hope unasoma? Unasomea wapi? Na uko na pesa? Umetoa wapi? Mama amekupea? Suseme abarikiwe. Abi Hope ni atoe 500. Ngai arathimwo. Abi Hope lazima utaimba lakini utaimba pamoja na Karangu. Si ndio? Mũtungatĩri witũ nake nĩ mũsanii. Nake nĩ atoe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 1,500. Ngai arathimwo. Asante. Wake mũtho wĩ mũini, watuĩka mũnabii nĩ ngakwĩra. Asante, ciringi 1,000. Thank you. Asante sana. Ewe tago wake mũthono nĩ arutaga wĩra wa MC na nĩ mwega mũno na nĩ aturagia mũndũ ũrĩa wĩna ngoma na ũrĩa ũtarĩ. Nĩ tũthiathiaga ũguo kidogo kidogo agakinya mwĩtia kĩra andũ bita nĩ ahoire ngoma. Ĩrĩkũ? Asante. Etago MC wa Kĩmotho 0706 366 133. Asante sana.